Ucenjia wa rĩera nĩ ũkoretwo ũgũmĩire thĩ yothe, kũrĩa mĩmera na ũrĩmi wa irio ũkoretwo ũhotomete ũkĩringithanio na mĩaka ya hau kabere. Njũĩ nacio ikahuka na gũcoka kuna rĩrĩa mbura yaura, kuona yuraga mbura ĩtarĩ na gĩthimi. Rĩrĩ ũhandi wa mĩtĩ ũkoretwo ũgĩkĩrĩrwo mũno nĩguo gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie na kũnyihanyihia marũrũ ma rĩera, mũingĩ ũkĩũrio gwĩkĩrĩra ũndũ ũyũ mũno. Na mũndũ o wothe ũrĩa hihi ũngĩkorwo na rĩciria atĩ rĩa gũka gũthũkangia mĩtĩ kana kũiya mĩtĩ, twenda kwamba kũmũhe mũkana, tondũ mũndũ anyitwo nĩ kuohwo ekuohwo, tondũ no nginya tũmenyerere mazingira maitũ nĩguo bũrũri witũ ũikare wega. Maabitha KDF manyitanĩire na a mũtitũ nĩo Kenya Forest Service makiuga gũkinyĩria rĩu kaunti ya Murang'a nĩ kinyĩtie gĩkĩro kĩa 28% kĩa ũhandi wa mĩtĩ. Wĩra to kũhanda mĩtĩ, tũraiga nĩ gũkũria mĩtĩ, tondũ tuga nĩ kũhanda mĩtĩ tũkũhanda tũcoke tũthiĩ, no twakũria mĩtĩ nĩ tũkũhota gũkorwo ona ithuĩ harĩa tũraikara na rĩera ritũ nĩ rĩega, ona maĩ tũtirĩkoragwo tũkĩaria ũhoro wa gũkorwo maĩ nĩ marathira, tondũ hingo ciothe ũhoro wa marĩa matũrigicĩirie mararora kinya irio, agroecology irio, na tũrarĩngĩ nĩ tugaga forested food, gĩthaka gĩkĩ ũngĩingĩra nĩ gũkora matunda. Nĩ mahinyĩrĩirie atĩ no megũthiĩ na mbere na ũhandi ũyũ nĩguo gũkinyanĩria rĩtana rĩa president rĩa ũhandi wa mĩtĩ bilioni 15 guothe bũrũri-inĩ gũkinyĩria mwaka wa 2032. Tumeweza kupanda miche 40,000 sote na tumemaliza kupanda kwa wakati huu, na tunahimiza wananchi wao wachunge hii miti, wale ambao wamepewa mashamba kulima hapa waiangalie vizuri, na tunaendelea hii kitu tunaendelea naye katika kaunti yetu ya Murang'a, hata mahali pengine tunapanda right from the chiefs, assistant chiefs, watu binafsi. Tumehimiza hii jambo ya serikali by the year 2032 to at least tumepanda 15 billion trees as the president has declared. Andũ nĩ tũkũmoria mathiĩ na mbere kũmenyerera mĩtitũ na matanahanda mũtĩ, tondũ mũtĩ to harĩa ũngĩhandwo, macerere kinya wabici citũ cia KFS nĩgetha maheo technical advice, kĩndũ twĩtaga species site matching, na nĩgetha kinya mahanda mũtĩ ũcio monio ũrĩa magĩrĩirwo kũ-manage, nĩgetha okorwo marahanda mũtĩ wĩ wa mbaũ mahote kũũmenyerera kinya ũrĩa tuĩka wa umithio, okorwo nĩ mũtĩ wa matunda, okorwo nĩ wa conservation, na nĩgetha magatuĩka a gũtarwo magĩrĩirwo kũhanda mũtĩ ũrĩkũ na nĩha na ũrĩa magĩrĩirwo kũ-manage. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie, tondũ gaka nĩ kanyakohoro kuma metumi ndigi mũgũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi.